tutoe mask ni address vizuri. Mostly watu walikuwa wanaenda wapi wakihitaji hizi MRI na I want we will change the whole hospital. hii ni switch ya up to the corner where even if you apigie size. O muthenya ni tukoragwo na andu ta 20 aria tutumaga na nja na ino ikoragwo na maundu maingi tondu kuhuthira transport kuthii na kundu kungi ku seek those services ni kutumaga kugie na delay ya medical interventions. Riu mitambo ino ni guteithia andu aya mahote gukorwo makigia na ugima wa mwiri gutangirwo na ihenya. Within 2 months guku thibitarĩ ĩno ĩukorwo na ikiro nyingi muno cia muthondekanire. Ũngĩingĩra thibitarĩ ĩno thĩinĩ nĩ kũrongereirwo macini njerũ cia dialysis ciekuo rĩu ndagĩka ĩno. Ũngĩingĩra thibitarĩ ĩno kũrĩ macini cia etagwo x-ray machine ya kĩrĩu tia cia tene. Ũngĩrora macini ĩyo yoka ũmũthĩ ĩyo ya CT scan nĩ ĩrĩa new version nĩ ĩrĩa yoka njerũ